Thutha wa kamitii iria yacagurirwo ni president mwaka wa 2016 guthurima mathina maria maragumira urimi wa kahua hamwe na mendekithia ma mangabana a gitaru gia gatagati wa bururi ni marikitie kuhitukio na kugathikwo ngathiti-ini ya thirikari. Imwe ya mitaratara iria irikitie kuhitukio ni thothaiti cia urimi wa kahua hamwe na arimi kwiyandikithia na njira ya mitambo. Ona gukiri o Arugamiriri a thothaiti na ithii mwena wa Kirinyaga ni maratetia mitaratara iyo makiuga ndigathikite wega gwakinya ni kuri murimi. Marketa, halafu hiyo pesa ingine inaenda kwa mkulima, lakini saa hii tumeongezwa mzigo ingine ya perekewa pesa pengine ndio sasa igawa kutoka huko ipelekwa kwa wakulima. Hiyo tunaona haifai. Regulations hizi kana mawatho aya mangithie mbunge uguo mabana ni undu wa atharire mangiretera murimi wa kahua ithuĩ no tugerie kũbingana na watho ũyũ kũhĩtũkĩra njira ya igothi tutiga kiboto gitu ni kiarungama na mawoni maitũ nĩ marutithwa wĩra tondũ no mekũrethera mũkũria wa kahua baita. Mitaratara ino oho ikiuga no nginyagia murimi akorwo eyandikithitie na agĩe na marũa rungu rwa thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa Arugamiriri a ithii na thothaiti marauga ũkũguna o thirikari cia matura nake murimi athi ona mbere na gũkaya. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.